ndamugeithia erori aitu a Njung'wa Diaspora muigua ni munyititwo geni nie marito makwa njitagwo Jane Bell ni tucemanagia na inyuo hindi ciothe muthenya wa Sunday na wa Thursday kuria Njung'wa Diaspora TV. Mahinda maya ni njukite gucerera murata wakwa ni koligi wakwa na tukiumite okumwe kuria Kenya, koguo ni mundu wa mucii. Reke ne kumugeithia na nigetha tukorwo twi hamwe tutwaranite rugendo ruru. Ritwa make ndamugeithia muno inyuothe muriega. Hari ritwa njitagwo Susan Muiruri na nyumite kuria Embu ngahika Murang'a, koguo no njugire mucii ni Murang'a. Ndenda kuga Jeni ni tukoretwo tumenyanite kuma kahinda karaya, ni turutithanagia wira hamwe, ni my work colleague otoguo arikia kuga, na muthenya wa umuthi ndi makoro moka gutucerera family yakwa ni na muthuri wakwa na twana twakwa twire moka gutucerera, na nikio murona ndiaha nikio murona njikirite nyamu ino njikirite na ndiaha riu ngikera tunyamu tutu mukuona gaka ni gakathiji ndirathondeka nigetha tuhote kurianira kanyamu karia tuguthondeka, na no njugire nitukenete muno na Jesu amurathime na nikoretwo ngikenerera uria mukoretwo mugithii na mbere naguo, nikoretwo ngithikiriria na ngakenerera muno na ni wira mwega muraruta. Jesu amuigane. Muno Susan ni gukorwo twi na ithuĩ guku Njung'wa Diaspora. Reke ndikimwonie irio iria ni ageni ni ya gutugwo rigu. Reke tuone ni turugeirwo cũrũ thaka muno, wekirwo kinya ndimu, wekirwo mucũrũ muthaka muno. Reke tuone kira kingi Susan aturugeire, tondu ni murugi uyu ngimwita gwaku akurugire ona ndungikaigwo ndungi ukuigwo kuria. Haha hena cabaci nyingi muno, haha hena mandathi we na nie ndatumwo kirigu wa gikombe gia ucũrũ na hena kamukinyo. Reke nyambe ngunde gicũrũ uyu. Something nice. Wow. Hena mukimo wa green na maundu ti moru. Mwe karibu sana. Niki kiri kiungu nikiria haria Susan. Gastiu ke haha kanya muciitagwo lentils ni ndembu kuri uguo thaka biu, na haha naho ena kamucere ka pilau gaka ni gwiciria andu othe ni makoi. Kau ni ko ndirenda turianire na ageni aria twi nao ni mwakirikia kuona tucabaci turugitwo wega biu tuthaka ta kiwakanyire onora kwiyonora ni ona nguria ta 10 uguo icio ni cia thakara muno. Thank you Susan ni gutukaribisha guku kwanyu mwena Muiruri muthuri waku na ciana ciaku Stella na Sharon. Ni tukenete muno ni gutugwo geni guku. Thank you muno na ni tuguthi